seminaries ni akahutiria andu kaundu tutigotobwa muno tutigapurie mtu maundu maria gibangite but basically kira yakorwo agika no kuheana briefing no kuheana briefing so far haria magikinyetie maundu na so far maundu maria akoretwo akigatha kuma kuri andu aitwo I think no briefing yakorwo agika tondu agitwathire ni akiuga kari kaundu ari tutangathira na ari kari gacira ari gitwonia so no briefing yakorwo agika muthenya wa mweri kenda. Nice. Ndadi kana uko tutanaingira maundu main biu ri ndi kana uko kimutetera tondu hena andu ngiuka uguo guthikagiriria rendi ni ndaigua ati igite mu January tanathira ni gukwa kiheana mwerekera umuthi tu mweri 3 wa February riu ndio yo ngimutetera atia kana ona uria kana tu wa mahenio ta Taruto asa ona uria kuri ni atiriri no tura githurano gia 2027 hena more than 2 years away koguo ona gutangatha gwake gwa kiamari there is no urgency in that uguo no gwa igahi ringi hota kuheana mwerekera January ri there is no urgency that most serere is still within the timeline that handu acereirwo that one I can tell you andu itu wakujare magia na patience tondu kuringana mitaratara ya siasa na kiri hatiri handu acereirwo he is not out of time no saditikia maragianirira sadi ndakwira no briefing yakorwo agika no ndu wandu tacio ru mekwaragio muthe makiuga ihi ni atwirite ni akwaria mwenja no itanathia ru ni athira ndayararia so for the sake of those people ni agakiana briefing but andu matigirwo mena thina he is still within the timeline kiria announcement yake ndiri overtake ni mahinda na ningera kuria twikuria ni arakiugire ni eciragi no andu akire mago consult na no agikora ngina githi na othe marenda guthii na au he muthenya wa Saturday andu ara mari ku wa Munyoro ni andu akuma Kajiado jamii wa Masai niyo makiri ku muthenya wa Saturday ru ni ukorete the discussion kana the conversation it is going out of Mount Kenya region ru ginya other regions they know they want to be part of it na ru nduge kimahingireria ngako international thing exactly national conversations ru nduge mahingireria na tondu kira andu meterire muno ni kiamari na he andu ndonete ati anga ni wanene ati DPP anga ni kwa kuratwika ati ndungiandikithia kiama ndungiandikithia kiama kieru he kaundu takau turonete handu tutika ni propaganda kana noki no kuratwika kwota gukona kanya kaundu takau ona koroga koroke ho no ngajira andu itu atiriri already so far kiama gitu kiho kiama kiho hatiri kiama ati Rigathi arabatara ati guthii kwandikithia ati approverwo ati riu araga kwandikithia kana kwa approverwo ni uguo ni mwango ni wahingo no already ngari ya kirima already ho logbook iho ni nyumu na ngari ni ho no muthenya tu akumianura maratathi utigarite uguo ndoitu matikigwo mena wasiwasi ati andu turahingirio ndirego kiretwo kiama kia wa Munyoro iyo no slogan andu marakigweta but kiama gikiriho na by the way no agadirikania andu a diaspora ndi atwaria ngeithi cio wa Munyoro ne tondu ni mendete Rigathi muno ira muthenya wa Friday ndakinyirie ngeithi ciao on their behalf ngikira munene witu andu a diaspora ni maramunyitira na njira nene muno na ngimwira actually mahoya mao nimo magiritie nimo matumite ona Ruto ndakahote kumuona amurage tondu ukio ni ageretie kuragwo ni Ruto maito maigana ona ndiramwira mahoya ma andu a diaspora nimo makuhithitio uguo wothe riu ginya Kasongo ndangikuona gwike ngero ni undu wa ria andu acio marakuhoera na makarugama nawe so ndirakinyire ngeithi cia andu a diaspora so thank you very much ni undu wa review ya kuria wa Munyoro tukiuragia niki giko kuria ithu no amya no mbica tukionaga makire makandu kamuteini andira rie kwanja ndirakenio muno kuona mbica yaku na ona kwa wege tungati tari haria Facebook ya post ona ndarori ona matondete haria Facebook ya Rigathi wa Gachagua mungithie mwende kuona kijana msafi hau na ne mbica ria ina like nyingi muno na comment nyingi muno Ela ndu maiga ndu magege tungati true kiama true getungati niguo turacokia ngatho so congratulations by the way amya twi haha niguo ndironie hei koguo no tuoneka hatari no ndo twikaga no andu ni matwamukiria na njira njega ndakwira show niyo thaici show ya uteti thiini wa kirima the show number 1 gutire show ngirorerwo Rigathi wa Gachagua anjiri gutire kaundu ona kamwe twikaga thiini wa show no gakamuhitukirira anjirire afuataga show kila kindu so nirorerwo bururi aiko nja bururi ni murakena andu itu ni maratwirorera ri so I think show ya brother niyo nyitete mugikuyu thiini wa bururi wa Kenya na thi yothe handu ya ruma show ya brother niyo irahe mugikuyu
na angĩkorwo mwerekera na angĩkorwo nĩ gĩkinyĩte wa Munyoro rĩ ona kũrĩa State House gĩkinyĩte ona ndigwĩciria nĩ mũgĩkũyũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno nginya hau manyonaga komentire makĩnjĩra hamwezi ongea Kiswahili kila wakati hamwezi ongea Kiswahili kila wakati koguo nĩ issue ĩtambĩte ta actually kũrĩa andũ marehire thĩna ũguo aragweta hamwezi ongea Kiswahili nĩkĩo twaigire atĩrĩ twarĩkia show tũcoka tũgasummarize na Gĩthweri thĩinĩ wa press nĩguo ndũrĩrĩ nacio cigakĩnyita maũndũ marĩa mothe twaria tũgacoka tũkamaria na Gĩthweri nĩgetha we angĩkorwo rĩngĩ tondũ hena ikamba rĩingĩ mũno by the way twĩroragĩra na andũ a kũrĩa Meru no hena mahĩtũkagwo nĩ ciugo na ndĩrona Meru ma sabauti Meru nginya ũkarigwo kamũrũ Meru twĩ kimoja mũno yes rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto rĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno na nĩ tuonete rĩu nginya deputy president Kithure Kindiki nĩ agĩcokete Mount Kenya na nĩ aragĩkorwo agĩtabania mĩcemanio ũgakĩona gwĩ kũndũ marakĩrugũria nginya thitima ũgakĩona kũngĩ nĩ jeshi ya nduthi na rĩu kũragĩtuĩka atĩ mĩcemanio ĩno nginya andũ nĩ kũrehwo marakĩrehwo na marori na bathi cia cukuru na mbica igatumwo cia na marori na mbica cigagĩtumwo na mũndũ kĩneta Gachagua nĩ aheanire warning kanitha arauga atĩ matige kũhũthĩra rori matige kũiga mĩtũrĩre ya anake ũgwati-inĩ na nĩ tũgũkinya hau wa Gachagua hihi mheshimiwa we ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Kindiki ũguo agĩkoretwo agĩcokereria Mount Kenya nĩarageria kwambata kĩrĩma is there any impact ararehe ati ũndũ areka no wana mũtheri tondũ ũgũthiĩ kũhaka barabara ndũngĩthiĩ kũhaka barabara ũiro ũcoke ũtongorie ngari ciothe cia thirikari kũu na wĩte the area MPs tũkũnia twa William Ruto marĩhe andũ matano mamaimeria hau na nĩ barabara mita ta 10 ũguo wahaka ũiro hau ũguo na ũkahururia federal atĩ nĩ mwaronji barabara ũcio no wana mũtheri ati ũndũ areka andũ aitũ ti akĩgu maũndũ macio mekagwo hĩndĩ ya Moi na mũndũ ũngĩrageria gwĩka maũndũ macio nĩ mũndũ wĩtwo William Ruto thirikari ya Uhuru wa Kenyatta kono mũririkane he hĩndĩ Uhuru akinyira kiuga atĩrĩrĩ nginya na hau twakinya gũtirĩ project ona ĩmwe ĩkoronjwo nginya iria ciĩkuo ciambĩirĩke kaenda henania nĩ ũkũririkana hĩndĩ atangathirio ũguo tondũ Ruto atuĩkĩte conman ya rĩrĩ athiaga kũndũ itũra-inĩ agathiĩ akuĩte bendera na ageta contractor bandia na agetha itinga magathiĩ makarũgama hau magahururia kahiga makaiga nitwaro nchi barabara ĩno ya gũthiĩ kũna gũtirĩ barabara ta ĩyo thĩinĩ wa budget gũtirĩ mbia ta icio Uhuru ndabangĩte maũndũ macio but yarĩ njĩra ya gũkona andũ aitũ meciria muone ta mũndũ ta he ũndũ areka te busy so that is a strategy that Professor Kindiki is using the same strategy ona kũnjano hakwa hatarĩ na bara tondũ nĩ ndĩronire propaganda icio andũ makĩũria bara ĩno rĩ no mende kuona kũrĩa rĩ ona ũngĩthiĩ mbica icio ona ũngĩrora mbica icio wega rĩ barabara hau hahakĩtwo ũiro na ndĩ tũniĩ ndĩragia propaganda you know very well barabara ĩyo harĩa ũngĩthiĩ mũrore mbica-inĩ harĩa Kindiki marahakĩte ũiro ĩ he ũrĩa barabara ĩkoragwo yambĩte ĩgathondekwo nĩ contractor mbere ya ikinyĩte handũ atĩ no ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami wanyita ĩyo ĩrarĩ bara nginya ĩtararĩ neme nĩ tinga wanyita ĩrarĩ barabara nginya ĩtararĩ neme nĩ tinga so niĩ no ngwĩre tu nĩ tondũ Kindiki arerwo agerie kũrũgarũga rũkwa gĩkaga na nũrakĩona marathiĩ makaronji nginya cuma ya kĩrĩa transformer kana gĩtawa nona matawa maya mekĩragwo handũ gacenta-inĩ president mũgima arathiĩ akaronji gĩtawa rĩu no niĩ maũndũ macio nĩmo marageria gwĩka kĩrĩma but matingĩrĩa mamwe matingĩrĩa no nĩ wakĩonire we ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie kũrĩa Nyĩrĩ nginya akĩmaka nginya akĩmaka akiuga hey watu wa Nyĩrĩ hata andũ aitũ nĩ matũthikagia twameria atĩrĩrĩ njogu ndĩthikagwo na mũguongo mĩkoro ĩyo yoka na mbia macinani to nĩ mbia cianyu ici mũratũma cana ikaga kũrĩha mathibitarĩ rĩ to nĩ mbia cianyu magoti maya mũraitwo namo kĩa hinya mũraruta rĩ nĩ mbia cianyu maiyĩte magoka nacio rĩ mwetirwo 500 wethi ũhurie na ndĩmũtare andũ aitũ mbia cia ciaca itirĩ rĩthiti waneo 5 we wakinya harĩa no ũrĩe mũri ndagĩka 2 ũcoke wĩke atĩa ũthi maũndũ-inĩ maku we bata nĩ mbia wĩkĩre mũhuko ũcoke ũthi kũrĩa gũthiaga to nginya ũikare hau ũthikĩrĩrie wa bĩbĩ mathaa merĩ aca we wakinya we andĩkithia nĩ ũthire 5 macio we maima kana ngiri yaima hura ũrĩa mũri hau ndagĩka 5 ndagĩka 10 ũcoke wĩcambie ũthi maũndũ-inĩ wĩna ngiri yaku mũhuko to no mbia cianyu so andũ acio wonire hau maimĩrĩte mũthenya ũcio rĩ acio makĩrĩ andũ arĩhe no na marĩa arĩhe nĩ mangenie mũno tondũ kamũndũ karĩa getagwo wa mũmbi rĩ rĩrĩa kagerire kuga atĩ Ruto
Andu makaire ti kwenda horimu ti kwenda ujinga acio nage cokeria ndikana mwonirie uguo andu makimusnob na agiconoka muno aria ngino maikarite ngiriba-ini meroragira Kindiki ta mweri uri nja agiko ni muoni kwenda mari kuria ngiriba-ini meroragira Kindiki ota uria o mundu wothe angiuka itura-ini ringi ni ta muguruki no mukiumira ukirora mundu ucio so I think mutibati uko mwena wasiwasi na nituragikena niguo andu itu marakimira kwa kiria kioneka Njogu ndithikagwo na muguongo ningi mbeca ni citu na oho Kindiki nituronete ningi kuria mwena wa Embu na andu a boda boda na mareyumiritie na njira nene muno na kuragia kende wetio muhuhu ona kono maragicoka ko inbox andu tona nie na ke by the way inbox eti akanjira ati woni wa NYS murata wakwa ati ni andu a NYS manairwo reflector na ki na andu ndeto hi no iko ya ma no ko ringi mahuthira na ke NYS na njira teo no iko ya ma wendu no na muthenya ugi Kindiki athire haha kibira ararota imundu araitora kuria Karen aramahe ngiri araiga ati ni andu athara kanithi mokire kuu na matiere andu athara kanithi maragotirwo haha kibira makiringa itondu guthie Karen megukiringa maguru magithie magikara kuu makiria mucere na nyama magicoka makineo mundu ngiri Kindiki na icunga maitire kuu makimariria makiona ni mucemani wa athara kanithi kono mucemani wa athara kanithi aragia githweri ntondu wake magiakiaragia baithie kuria matiaragia ndangiaragia na andu ogikwao aragithwe akiri njeru hau cia kibira kari andu athara kanithi so aikona ni megwika uguo ona kuria akiri andu a NYS ni megutwarwo meko reflector macoke matukanio na andu anini anduthia maakiri kuu no ndura bata muno ni atiriri andu anduthia maakiyumiritie hau ri mundu ona ngiri yake igire kana ngiri yake mweri sawa ucio ni ndura bata muno na ndirakenie tondu riria kamundu karia kana kuria akiria kamundu kehoke no thio hana wakira kia mugunda karia gathuritwo na kuria getagwo Kiborek karathire kuruma mundu ugwitwo Justin Muturi andu athima mwe tiguku irumi kwanyu tiguku karaugiririo muno na mutinona turone ginya sudi na kinya karaugiririo muno karero irumi tiguku kwanyu andu a Embu matire matuguithia na mukinyire ro hau andu a Embu mwareherwo bia oyai ni cianyu ni iria mutunyitwo mukayo ri ai no mutongoria rugama hau kwambia kwana taenda kuruma Rigathi taenda kuruma Justin Muturi taenda kuruma Itungati mukamwira speech one thirire hau ona kaba mucamanio githire uti kundu mungitwarwo inyu ni nywene Embu aya ngiothe ni gukamara ukite na makari gutie mundu wa kuu inyu ni nywene Embu mundu akakure nonsense na ndimwire bia cia itire thiti for as long as wenu hairwo ngiri 2 no wiki oro othe ungienda utire mundu ungitwarwo utire mundu gucokerera na mwariho mukaugiriria handu ri we yambie kira muhuko no mwathi kundu kaugiririe bia icio tagire thiti eni kona ni thiti hoya no hoya akora stikararage ugaciria cio uka make sure cio no aria mandathi kagura migate kagura ki maria ndukarihire ngine mwana school fees nacio rwathiro mwana waku ni ndukarihe nacio ati hari ungicihuthira no ngakuriha mundu thire thire wa ni mundu thuire mundu thuire kona ri mundu thuire ne wena thire wake icio no uhuthire kumuriha cigathira uguo koguo Kindiki no minyonyo Kindiki uti undu ahana uti undu areka na riu we ne kurugaruga no na kiundu kingereka na ndaramenya ri arahuthirwo kwenina ni William Ruto tondu William Ruto ni aretha gitumi kiega gia gukaga kuoya Kindiki 2027 na the only way gwetha gitumi kiu ni ku make sure before then ni atua Kindiki ndangari na kumutua ndangari ri ni kumuhurithania na andu akirima ungirora thaa ici Kindiki muthenya uria hitithagio ri he gitio turamuhete ona kuhana oro uguo etiguo na nitogite tutire murumaga tikumwaririra tugukira oro uguo we ateithia haria kota guteithia niguo tuhite tuta nyumba ya gema no thutha mieri 3 thaa ici ritwa ria Kindiki rianunga maigo gukirima no guo niguo Ruto arenda tondu arahuthirwo kuura andu aitu riu mutande thinyoro wa Muriaki mundu thondekete kiharo ikirie kuhana tare matuini tare ikenero tigana kwa twagiana tungithamira kwithuothe mwanake tocio munini wa Muriaki na yule Kindiki akimuruma aruma gacagua uria wothe eciria so arahuthirwo ku make sure ni aruma andu aitu niguo athie kinungaga agituikaga ndangari pio athie kinunga by 2027 ri riria William Ruto agathi gubanga timu yake Kindiki akoria atiriri we turakune giti kia namba 2 kirima ukarehe kura cigana no uragubuata kirima na nima ni akora nima utie mundu ajigwa kirima. So that is what William Ruto is doing to make sure ne atua Kindiki ndangari
before 2027 ni wako justifiable kwaga kumuoya oe mundu ungi wa kuma Western ta Mudavadi kana Wetangula kwa running mate wake na kandi yo ni thiete wega biu as you speak thaisi Kindiki athiete gitwika ndangari thaisi athiete gitwika kindu hatari mundu ranaka ate tari professor tari mundu rakiri njega thaisi athiete gitwika takataka o gwakia arario kindu kigeni o gwakia akaria kindu kigeni maxi yake ithiete ikirutagwo by tukinye 2027 ona ihe gutiri wako kenda kumuona utiga andu agima riu wina makindi miaka eno etigarite ndekuhota kwambata wake ona we akiri na resources na machinery arakiambatathie na opportunity ya gukiruta wira arakiambatathie ku Kindiki na mbeca iriku arauta iriku kai deputy president yako na mbia ndona undu ni ona deputy president he project yake hetokagia no thirikari ya William Ruto deputy ni flower girl Wanyita thirikari ciothe thirikari ya William Ruto deputy ni flower girl Kindiki gutire mbia nacio gutire mundu angiandika wira ona kihi gutire kindu angiteithiria we ni mundu wa kutumothia haria na ti Ruto aramutuma ni Faruku na kimundu kiria gitagwo Sudi mikoro ya Ruto ni aramuthia haria ni aramucommand so by 2027 gutire undu Kindiki ukorwo ayokorwo mundu uthiite biu ge siasa ndangikommand anything so ucio ni njira andu a nyumba itu Kindiki tumweherie ifio tuno-ini twitu muigai na kuria thutha hatire handu arokira ona agamba kurugaruga kuruma ndindi kuruma rigathi tigai nake ucio ni mundu rahuthirwo enine anengereirio gicinga mwena uria muhiu ecine biu athire ucio mundaka mune stress focus itu ni William Ruto niyo ni otho itu na hau no tubatie kwerekeria miguu itu tutigata mahinda na mundu ungi o wothe ana tugithie na mbere ni turagikionire riu aria gwagituikaga ati ni aria kuratuika matirakiendekana ground marathio gungi ni makahoya muhera ni marauga tuona kanitha-ini ira na wa muhunjia tukamwetha tondu akirio o wa media nake pastor JJ onake akirio content creator ono pastor na ni turakionire akiri na ta bunge kuma tongoretio ni KJ amwecimu wa kuria thika Aris wa Home mathiete kuria uguo na turona ati mahoya muhera nginya ni undu wa maundu ndiye makihoire muhera wake weta JJ na he hindi ndatigite amukasi na akiuga ni mukora thira muno mutiretiga na kamukasi ringi ni ndaiguire akiuga ni twaninire ndaiguire murogeria kugweta ringi na tukiako maguta ni bishop ni Ben ondu macio na ni twaninire ni twaninire riu twaninire hena maninire no hena matari manina biu toni ingiona kaundu nie ni ndirikanaga ni ndaturite ni amurumire muno hena andu bataturwo no ni hakwa ndaturitwo muno na ingiona kaundu ningi karoka kareka ati uguo ri ni haria uga ni wa ntawariga ni wohera no wona kindu uguo namenya he undu ungi kana wona ukaririkana muturi andu mutingiohera na muriganirwo andu tigana andu mendaga gutua ri tigana no ni hakwa kuohera ri kuohera ni hakwa ni ndamuheire tondu gutikire mundu takihagia ndu kariganirwo makihoire apology ri tukiuga atia ni uhoro wa ma riu gukire na andu kuma aria makire thirikari ni marahana ta makihoya muhera yes gwiciria JJ akirio wira ta hunjia ri angi no wega ukiuga uguo na ni no ndimwira we muthuri mbia cioka weria tondu ni wagiturire kindu ngicokia no ngatho riu we mbia cioka muthuri miaka yaku no mithiangu we igire kamuthithu nayo ni cha hunjia ndamwirire rigathi wagacagua riria riga guthoma ku priesthood amukirirwo wega biu na agetherwo mandiko maria maramukenia maguthuthira ngoro yake na kumuhonia na akiruta kiria arutire riu ningi ni kurokire mikoro ya William Ruto na weretheirwo mandiko mayo iyo ni cha hunjia iyo muhunjia ni mandiko ma hindi na hindi na nayo mikoro ya Ruto ari cinganga mundu gwetwo KJ mikoro ya tukonie to William Ruto ni mututuwi na mathie ku maragithomeirwo mandiko maria ruma maramabiti maria maramakenia makumuonia ni andu abata na ki o makiruta kindu na tutikina thina na JJ ni ndi na thikona thina nake muthuri we mbia cioka weria tondu tukirorete mambura no njire njugi atiriri kaundu JJ atanira mikore yo andu acio maretia muhera ku kanitha-ini ri ni mero gutire kanitha ra marekera mikore yo yahitukirie finance bill ciana citu ikihuragwo rithathi at the same time kaina henania ciana citu ikihuragwo rithathi ikiuragwo kuria mahuragwo rithathi mutoga tukamita meta irenge mikore yo rari ku kwa JJ muthenya wa irari that same day me bunge makitukia finance bill kia hinya mateguthikiria ciana citu uguo no njuge atiri aiko areci wa nganga ni arenda kurekerwo athia kore aciari aria ciana cio cioragirwo kuria ni tondu worimu na mukigo
na kwaga ũgĩ kwa ambunge acio matongetio nĩ arĩci mathiĩ makore aciari a ciana icio mamahoe mũhera. Akorwo kwĩna andũ mena kĩronda kĩnene bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa mĩkora ĩno ya William Ruto nĩ aciari arĩa ciana ciao cioragĩirwo kũrĩa Nairobi. Acio nĩo mena kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno. JJ gũtirĩ mwana wake oragĩirwo kũrĩa maandamano. JJ gũtirĩ kĩndũ aruzire kũrĩa maandamano-inĩ. Kanitha wa priesthood gũtirĩ kĩndũ mateire kũrĩa maandamano-inĩ. Acio matirabatara kũhoywo mũhera. Tikamanyita. Mũndũ ũrabatara kũhoywo mũhera nĩ aciari arĩa ciana ciao nginya ũmũthĩ ũcimbĩrĩra-inĩ. Na itioragirwo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũrimũ wahũthĩrirwo nĩ arĩci wa Mbũi wa Ng'ang'a. Na tũkũnia twa William Ruto makĩhũthĩra ũrimũ ciana citũ ikĩhũrwo rithathi mũthenya barigici. Nĩ tondũ wa ũrimũ ũcio wao rĩ nĩ mathi makore aciari icio mathi makamohe mũhera. No gũthi kũhoya mũhera kanitha-inĩ ona mangĩruta nguo na marĩre biũ na marĩre nginya thakame na mahothe na maturie maru na makome kanitha-inĩ na marare kuma kĩhako maguta gũtirĩ ũrekeri mangĩona. Kĩronda kĩrĩa mekĩrire aciari a ciana icio na kĩronda kĩrĩa matwĩkĩrire ithuĩ ta Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo. Na thabarĩ ya kũmainũkia ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatĩa. Ndanaugĩra hana no nguga rĩngĩ. Na ona mangĩnjũraga andũ arĩa inyuĩ mũgatigwo nĩ tũiguithanĩirie mũndũ wothe waikirie kura ya finance bill. Ciana citũ ikĩhũrwo rithathi. Ingĩ ikĩũra ikĩnyitwo mĩgwate nginya ũmũthĩ itirĩ cionekana. Atumia aitũ magĩtemangwo magĩkĩrwo makũnia magĩteo kũrĩa Kware. Nĩ tondũ wa ũrimũ wa nda ithatũ nda ikũmi nda ithano cia tũkũnia tũgunda gũtũme. Gũtirĩ hĩndĩ andũ acio tũkamarekera. Ũhoro wa kũinũka 2027 ĩyo nĩ express. Ũguo ona mahoya mũhera ona moheire mba ona mahonoke moho itambaya cia ngirũndi. Ona mahunjie tondũ aiguire nginya mahunjia ona maine ndoni arĩci wa Ng'ang'a akĩenda kũina nyĩmbo cia worship kuga hoithie andũ marikire ona meke mĩnyonyo yothe. Kũinũka no mũkainũka. Na ona Ngai we mwene no akamũrĩhia thakame ya ciana icio. Tondũ Ngai nake nĩ wa kĩhoto. Maũndũ marĩa mothe mũndũ wothe wa thĩ ekaga no nginya akagetha. Ngai ndahakagwo. No mũhake mũhunjia na icunjĩ nene. No mũhake mũhunjia na kũmũgũrĩra mabati kana mahiga kana itĩ kana ithaka. Mwanyita. No Ngai witũ ndahakagwo. Aigĩte atĩrĩrĩ ndukanaheneke kĩrĩa mũndũ wothe ahandaga no kĩo akagetha. Thakame ĩrĩa itirwo ya ciana citũ kũrĩa Nairobi nĩ tondũ wa ũrimũ na wĩyendi wa mĩkora ĩno ya William Ruto. No nginya Ngai akarĩhia. Na no nginya nao a Kenya makarĩhia baroti-inĩ. Hau tũtingĩehera. Ũguo matige gũte mathaa mao. Nginya matwara mirioni. Ona matwara ki. Ngai atakĩhakagwo. Ngai ndahakagwo. Ngai witũ ndahakagwo. Na Njeri Gathĩ wa Gachagua. Kĩama kĩu ũrageria gũbanga mĩkora ĩyo ĩrenda ĩbange ndagĩka mũthia ĩgoke kũrehere mbeca ũmanengere tigiti ũmathambie ũmahumbe nguo ya white marũgame na kĩama gĩaku atĩ magathurwo rĩngĩ. Rigathĩ wa Gachagua ũngĩkageria gwĩka ũguo ũgakorwo wagararĩte maandĩko marĩa maigaga atĩrĩrĩ mũgate wa ciana ndũkanaheo ngui. Na nĩ mawĩ mũtungatĩri. Ũratara mũno rĩ ona kaũndũ gaka tũtirĩ twenda kũhutia na nĩ tuonire ta rĩu mũndũ ũkĩgene ta MP wa kũrĩa Gatũndũ North kũrũria nĩgetha acoke ground nĩ tuonire nĩ agĩtwara mirioni. Wenda kũnjĩra nginya ta hau ndabatiĩ ningĩ gũkĩoherwo na agĩthurwo ti siasa. Rĩu rĩ nĩ kuga no nĩ kwĩyugithia no nĩ tũĩ andũ othe mũndũ wothe nĩwe nĩ siasa. Na ona mirioni ĩyo gũtwara kwarĩ siasa. Na ona thaa ici nĩtũrona nĩ mabangĩte gũtwara ĩyo no siasa ĩrekwo. Na ndaugirie atĩ na ngiugira na ndigatige kuga ũguo. Siasa nĩ interest ya community. Kũrũria na mĩkora yake gũtwara mirioni kwĩ Dada Sarah rĩ. Na niĩ ndirĩ na thĩna na Dada Sarah. Nĩ mũrata wakwa ndiramũhũrai ndahena mũhanoi. Kũrũria gũtwara mirioni kwĩ Dada Sarah rĩ. Andũ a Gatũndũ arĩa mamũthurĩte andũ 300,000 rĩ. Marateithĩka nakĩ? Njokeri haha. Mateithĩka nakĩ? Njokeri hatia kuga njokeri haha. Kamwe kao nĩ gateithĩka. No. Mutumia ũrakua nĩ kwaga ũrigiti rĩ. Tondũ karimũ kau getagwo kũrũria nĩ kahĩtũkirie Shako ũrĩa mbunge rĩ. Karateithĩka nakĩ na mirioni ya Neo Ndecagu? No nĩ athondekete igoti. Igoti rĩ. Nĩ kuga nĩ athondekete Igoti nĩ rĩa andũ meke succession ya mĩgũnda nĩguo kũrũria acokia mĩgũnda yothe na bei ya gũte akamĩendia. Nĩ mũndũ wa mĩgũnda endagia mĩgũnda. Mũkora. Nĩ mwana ũkora wa mĩgũnda he's known. Nwanyita na nĩkĩo arehire igoti nĩguo succession ya mĩgũnda Gatũndũ ĩkangwo narua ambie kũmĩgũra bei ya gũte. Nwanyita no ndakũria kĩũria kĩmwe mũno mwa kũnjokeria. No akorwo nĩ mwatige gũtuĩka itungati. Ndecagu gũtwarĩrwo mirioni-inĩ kũrũria na mĩkora ya William Ruto rĩ. Mũtumia ũrakua kũrĩa na mũthuri wake nĩ kwaga ũrigiti rĩ. Tondũ kũrũria nĩ athiĩ mbunge aheo mbia nĩ William Ruto ahĩtũkia SHA rĩ. Mũtumia ũcio ateithĩka nakĩ? Hau hatirĩ andũ matirĩ na direct connection. Exactly. Na nĩguo ndamwĩra atĩrĩrĩ politics is about the interest of the community.
bata wa mutongoria ti guteithia mundu mwe individual ucio ni urimu ucio ni wana ona nyu mungintana haha andu a media andu 10 ri no muhota guteithia mo wanyu na thina ka mutingihota no tuhote mutiikaga uguo bata wa mutongoria ti gwika kaundu kana andu mangihota kwikira bata wa mutongoria ni guteithia community na maundu maria community tangihota kwikira maundu maria asainirwo ni atwarire Ndesagu milioni ni sawa ndi na thina ni atwarire Darasa milioni sawa ndi na thina ni atwarire Jefferson milioni ndi na thina ni atwarire Geikaro na Wambui milioni ndi na thina no maundu maria matumire agathurwo ni andu agatundu ri magwika representation magwika oversight na gwika uthondeka mawatho ri akonda hingitie macio ri kuinuka no akainuka right kuinuka no geka atia andu agatundu matia muthurire ekage harambe andu agatundu matia muthurire ateithagie andu aria marabatara mamilioni kana marabatara mena mathina ma mbeca ku andu agatundu ma muthuri on the basis of maundu macio maigana representation oversight legislation na nikio mamurihaga milioni imwe o mweri jikana wanyita ni tondu wa wira uriku aikod rauta wira ucio kwagiriire kuinuka thabai no irika atia no ariinuka so koguo hatiri there is no confusion ni arute bia ni ateithia no gitumi giake guthurwo ni andu agatundu atone akiagararie ndahingirie na niwe mubungi ora tuhu muno aguragwo kuria bei ya mandathi agathia akahura ngengere kuria bunge ni umwe waria mahetukire finance bill kwanja aragia ta mundu gakua rucio ni undu wa waganu ucio ona arute higo yake atwarire Ndesagu tigaru milioni gitigia gatundu ndakona gitigia gatundu ndakona andu agatundu tutikamujaji na kuhe Ndesagu milioni kana kumuhe higo yake andu agatundu makamujaji na wira uria mamutumire akarute na nikio ndireugire andu aitu politics tugubanga ciaca cia kirima na kindu gitagwo interest ya community kakara ici ingĩ ciothe no rimũ na wana tutikwenda iyo tucio tutikwenda na koguo we urakiuga ati angigika uria Wanjiku amutumire gwika miaka eno etigarite koguo riu ni magagithurwo othe nginya arisi yake KJ ucio matingika already makihitukitie mawatho makuraga Wanjiku already thaici Wanjiku arakua o muthenya ni tondu wa mawatho maria mahitukitio ni mikora eno kai ni mahitukirie sha ugerai haha na mutige ni mahitukirie sha etio mahitukirie na sha iroraga Wanjiku o muthenya tondu ndiramahe urigiti uria wagiriire wanyita ciana citu iria cikaburi-ini umuthi uyu ri ciana itangitarika cikaburi-ini ri ingi tutoi kuria iri ri ni amaihithite mahithitwo ni mikora na hetukire finance bill korwo mikora eno irari kwa JJ igicaika kuu igituaga honoki ko ni mathikiririe ciana citu na mathikirie mugambo wa muingiri marege kwitukia finance bill ciana citu citingia kuire umuthi ciana citu cingire muoyo ni ate moroka gutwira ni mathi mariukie ciana ira moragire niguo tumenya ni tukamohera koguo no sha nira kiruta wira tondu no skuria niguo tuonire enrollment riu ndimurie inyuĩ na handi ona mundu tathire thukuru ri no muthikirie Moses Kuria Kuria no auyo nduthikirie no unyite na handi ona mundu tathire thukuru ndimwathire thukuru Kuria no umuthikirie wina mutwe mwega arakiuga ni gutire mundu ura mutwe mwega wathire thukuru ubati guthikiria Kuria Kuria ainaga ndasi ya kuria araria kira kiratuma agambe maundu macio aragamba ni tondu thaici no oranya fara saina mandathi kuria kwa William Ruto State House muthenya uria gatiga kuria kiraria kwi Ruto ningi ukaigwa aiga shati njega owe na ndirahenaria sisi tuko hapa na nyinyi ni tutiguthie muno mwaka nduguthira Kuria taigeta shati njega na no raiga ni njega arakuga kuringana kuria araria watch him muthenya uria mekwite na William Ruto no marihitania ri akambia kwaria maundu mangi uguo twita ruriri gutire mundu wa ruriri ruto wina mutwe ubatie uthikirie Moses Kuria maundu maria araiga kuringana kuria araria na kiuria turi hau aca nituronire Kimanisho agi question ni Kimanisho nguria good riu ane hindu wakarega biu na rauga borithi mahitirie muno ni kunyita riu ni wakarega biu Kimanisho ngone majority leader no wahitukirie no wa championire because he leads the business of the government in the parliament uguo no wa mobilize abunge mahitukie sha ni araigire tinjaga araigire ndrawak Kuria hare na Kuria ni target man he icungwa Kuria kuraihu muno na icungwa thiini wa mutaratara wa thirikari Kuria akiuga ni njega ri na icungwa araiga ti njega ri no Kuria utena mutwe mwega ugithikiria Kuria mudra wena first hand information ya thirikari ona ti Kuria ni Kimani icungwa uguo aigita shati njega ni raferu ri ndubati ona gutira uthikiria Kuria na ningi ona Kimani ndigwiciani anyua ni thoire Kimani icungwa no ndigwiciani anyua njohi Kuria turage muri riu na ndo cio ari mangeria ungithikiriria
andå acio rä niä hatirä ngä tä kia na SHA tukiuga horo wa SHA kuruta wira no mnyagirwo tie rutire mundu umwe ni rutire andu othe ni mu Kenya wothe wi muoyo kuria guothe uri itoka-ini cia bũrũri wa Kenya ti mundu umwe arigitwo ikauga ati ni raruta wira ni andu othe Ni andũ othe. twakĩonire mũini ũyũ wĩtagwo Regina Wanga nĩwe ekĩte video na akauga ũrĩa ĩmũrutĩire wĩra rĩu ũcio no mũndũ wa kũgweta haha tũmũ discuss eheria rĩtwa rĩu haha Regina mũndũ tũra ngari-inĩ ya Makarina icio tatunengere icio icio ni ng'eni matũra na Makarina magĩka atĩa makiaria cia SHA icio magikiaria cia SHA sho icio ciothe riu kugweta Makarina mundu witwo Regina haha ni kwĩtia kũnene mũno na akĩrĩ mũini wĩ igweta mũno gũkũ ni akĩrĩ mũini ndakĩragĩra Makarina makiaragia ndeto cia SHA riu ti ndokĩmũgweta haha ũcio na ndũbatiĩ kũmũgweta haha tugitigane twanyita tugitigane na kiria na inĩanga nĩ makirire rĩu thikũ ici matiaragia mũno ũhoro wa thitiga Regina ona twĩrĩgĩte kuonekete video kau rĩ gatuge kaini nĩ twamahire rũtha aini nĩ twamahire rũtha mathiĩ makarĩe kĩrĩa mekwenda kũrĩa tondũ acio kũrĩ aini arĩa tũĩ matongoragio nĩ nda na kũrĩ aini arĩa tũĩ marũgamaga na kĩoto rĩu aini nĩ twamahire rũtha mũndũ kwenda gũthiĩ kũrĩa gwa thirikari gũtirĩ mũndũ ũragirio acio rĩu ũragweta rĩu acio nĩ twamahire rũtha mathiĩ makarĩe because we cleared the confusion na thaa ici andũ aitũ nĩ moĩ kunda ngũtũme cia aini na itungati iria ci wĩini-inĩ andũ aitũ thaa ici rĩu nĩ moĩ na mĩcemanio ya thayũ yathire kũna nĩ yakĩanjĩte twakĩmĩanĩire haha thia ĩthũire mũmĩanĩrĩrie ke ngwĩre nĩithuĩ twathatirie thia ĩthũire kĩ ti mũmĩani thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri kaũndũ kau twakanĩrĩire gakiuma irima gakĩ backfire ũhoro ũcio ũgĩthira na nĩ twereire andũ aitũ haha korwo nĩ twahenanagia rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka korwo twaragia propaganda thĩinĩ wa show ĩno rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka no twachuzire kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ũrĩa gwathiaga na mbere na nĩkĩo ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo ĩkũmĩũgithia ĩyo nanga nĩ magarũrire ũramĩona kũ tondũ nginya twakiugĩrĩirie twagicanũkie twakĩria andũ aitũ gacira karĩa magerete gũkonwo na makĩona nĩ tweka atĩa makĩona nĩ macanũka magĩtigana ndeto icio rĩu ngwĩciria Martin nĩ acokia drawing board rĩu nĩ njĩ Martin harĩa kaũndũ kangĩ arageria gũcora ũguo na njĩra Martin twamuonera itini kaũndũ karĩa gũcora aikarehe ũguo tũkanĩrĩre no tuge Martin mũgĩ tondũ nona nĩ akĩrĩire kĩrĩa akĩrĩire na agĩkĩiganĩra na tũtirĩ thĩna nake nĩ arĩire kĩrĩa arĩire na nĩ sawa tondũ thĩinĩ wa mũciĩ gũtiagaga andũ a mũthemba ũcio rĩu mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya mũndũ wa mwarĩkia kũmenya mũkamũbanga harĩa agĩrĩire rĩu Martin thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ nĩ tũmwĩ we no na nĩ tũmũbanga harĩa agĩrĩire nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra wona akirĩte ũno harĩa kaũndũ kangĩ araruga no aretha kĩndũ angĩhĩtũka nakĩo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe oka na kaũndũ tũgakĩanĩrwo haha na manĩrĩrwo nĩ manga nĩ maiguaga tondũ no nginya tarĩu nginya kĩndikie kũrĩa Nyĩrĩ ndũnona nginya ũrĩa ũthiaga kũu na gũtirĩ mũguĩ kũu ũcio rĩu nĩ thikũ ici nĩ agĩcinĩte ũcio rĩu tondũ twake kaũndũ kari gake nĩ gatogu rĩu ngwĩciria ndagakĩaria mũno but basically that is the reality tũgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa nĩ kũragĩire na gĩthagathaga gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Didmas Barasa ndĩrona maramwĩta Titimas Barasa Didmas Barasa nĩ agĩkiumĩria na aragĩkiuga atĩ mangĩenda Gachagua no ta kũbucia kwa ritho tiguo maraugire atĩrĩrĩ ingĩkorwo no ndirikane ũrĩa arakuotire thaa ingĩ ndwethaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwendete kana nĩ ũrĩa ngareka atĩ hau mũico ararĩkia rĩrĩ kana nĩ ũndũ araina kana nĩ kĩrĩa nĩ harĩa ũngĩmũbatara nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩrĩa marauga atĩrĩrĩ mangĩenda Gachagua rĩ no mamũrehe ti mangĩenda Gachagua maraiga atĩ no maconcide mone atĩrĩrĩ angĩkorwo Gachagua nĩwe kũmateithia rĩ no mamũcokie thirikari akwa akĩmanyita tondũ Mheshimiwa haha tũthathaũrĩ Didmas Barasa mũndũ ta mwĩrĩ nĩ kanda ĩngĩ akoragwo mũragani nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kiminini na nĩ mũragani nĩ erĩgĩte kũraga mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano amũhũrire rithathi mũthenya barigici akĩnyitwo akĩhingĩrwo akĩhaka na akiuma tondũ ũguo nĩguo Kenya ĩkoragwo ĩhana so rĩu ndamataria nĩguo mamenye tũtirarĩrĩria mũndũ mwega tũrarĩrĩria njakara ya maitho matune na waigua njakara ĩyo ĩkĩaria ndeto icio ũmenye nĩ William Ruto araria na mũbango ũcio wĩho nĩ wega njuge atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa William Ruto maingatire Rigathĩ mena mĩkora yake rĩ matanyĩte maingata Rigathĩ rĩ megũcoka mathiĩ methe Uhuru tondũ hĩndĩ ĩyo Uhuru nĩ arĩ igũrũ mũno matanyaga megũcoka mathiĩ methe Uhuru mageithanie nake nĩguo Rigathĩ marĩ Uhuru nake oka thirikari-inĩ rĩ kĩrĩma gĩkorwo gĩ sawa that was a plan and twanĩire hana tũkiuga na nĩ twa prove right because after mĩeri
mweri umwe na nuthu ri Ruto ni acokire akioneka agithi gwetha Uhuru Isaweri amurehe thirikari-ini mageragia ku replace ithenya ria Gachagua niguo kirima kihorere ohoro cio ukiringa ihiga uri utari wona makigeria nginya kurehera ira thirikari-ini ithenya ni ria Rigathi wa Gachagua muone kana ni ekugeria ku balance kura ciake milioni mugwanja itigakorwo ciurite undu ucio ukiringa ihiga as you speak tha ici maundu maria mothe William Ruto ageretie gwika guthinga ithenya ria Rigathi wa Gachagua ri mothe ni maremete riu mena option imwe peke yake marambirie gwetha Gachagua na kwina muhuhu na kwahoteka ati muthenya umwe tuikarite uguo ati tuone William Ruto kura wa Munyuru aikarite rungu rwa kamuti athiete gukora Rigathi wa Gachagua as we speak William Ruto ni aretha mbica yake na Gachagua he's desperately looking for a chance mahoro mbica na Gachagua kura wa Munyuru ni aretha na Gachagua ahetwo offer ino airori aitu eretwo ni kuneo bilioni 5 mbeca baribari ndoneta 10 ni 5 ni kuneo bilioni 5 baribari wacoka gwatuika ni kuneo ma CS 3 na neo ma PS 5 na neo parastato ciganona akorwo agitongoria niguo etikire gucoka thirikari-ini etikire gucokia William Ruto iyo ni offer Gachagua ahetwo na William Ruto ni arageria gethaga uria angithi wa Munyuru mahurwo mbica uguo ndeto icio ti cia muhuhu uraiguire ndiri mazi akiaria ndeto icio cieho no ni ndenda kwira Rigathi wa Gachagua atiriri Mugikuyu ndari ya matahiko ta ngui ngui niyo itahikaga na igacoka igekatia igacoka ikaria Mugikuyu ndekaga uguo ona Biblia-ini ucio ni mugiro thirikari ino no ametahikire Rigathi wa Gachagua ithuĩ ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ twametahĩkire na mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kũ make sure nĩ twakombora andũ aitũ kuma ũkombo-inĩ wa William Ruto ũguo Rigathi wa Gachagua tũrakwĩra na tũgakũheana gĩtĩo wĩta our senior leader ndũkagerie kũhingũrĩra mĩrango yaku ya wa Munyuru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto wambe menye mũndũ ũcio anageria gũkũraga maita maigana ona akaremwo muthenya ũrĩa arokire gũkũingata thirikari-inĩ arageretie nginya ndagĩka mũthia gũkũraga akaremwo ahota gũkorwo arenda kũhũrwo mbica na wa Munyuru no rĩngĩ akuĩte maroho moru tondũ mũndũ ũcio nĩ atonyire gĩthomo kĩa ngoma oke kũgeithie na guoko ũthũke mũtwe wambie kũgĩa na confusion so ni no tweri Rigathi wa Gachagua ona tiga mbia na tiga offer ya ma CS na ma PS for as long as otorĩa Rigathi Gachagua we muoyo ndukagerie na ndukanagerie kũgeithia William Ruto na guoko ndukanarĩanĩre nake nduketikire aingire compound yaku ahota kurehe maroho moru wambie kũgĩa confusion wambie nginya gũthũka mũtwe twana remetwo nĩ gũkũraga koguo niĩ njĩre andũ aitũ from where I sit niĩ kũringana na ndĩroiguire Rigathi wa Gachagua na mĩbango ĩrĩa nayo we ndangĩtĩkĩra any offer coming from William Ruto but already William Ruto very desperate with his team mena mũbango ũcio na nĩ kĩronia mĩkora yake ĩgĩthoma priesthood mũthenya wa ira makigeria kuga atĩ nĩ mahĩtirie atĩ marekerwo atĩ anga ciathiĩ cio ikũrũkire mũbango ũcio wa gwetha Rigathi wa Gachagua no na niĩ ngũmera maingatire Rigathi wa Gachagua and procedurally makiuga nĩ tũgũkũrekera no tũgakũrekera wambĩte ũkainũka na niĩ njuge mĩkora ĩyo tũkamũrekera mwambĩte mũgeka atĩa mwambĩte mũkainũka tũtirĩ hĩndĩ tũkaria na inyuĩ mũitĩ-inĩ mwambĩte mũkainũka icagi-inĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ hĩndĩ nĩguo rĩu tũkaria na inyuĩ no tukiugaga ona William ona tukiuge ona ko tukiuga no kihanike ri ona wa Munyoro ona Ruto agithia kihururwo mbica wa Munyoro ri hihi ni ukona ta andu akirima mangicenjia riu ningi yes exactly that is the point ati magithie mwena wa William Ruto ni undu wa Gachagua ati guthie mwena ucio uria kungithie ri na ngugiro hana Rigathi ni murata wakwa ni jamia ni arona cue no ri ni njue ti mukoroku no William Ruto angimuikirie kutukene muikiria maroho mamutugugia ati etikire kuneo bia na kuneo ministry na kuneo maparastato agathie wika andu akirima gutiri hindi makarianira thani imwe na mundu gwitwo William Ruto ni tondu wa thakame ya ciana citu ni tondu wa magoti maria ongereire andu aitu ni tondu wa guthukia githomo kia andu aitu ni tondu wa kuraga aciari aitu na ciana citu o muthenya through fake program ya SHA iria nĩ irima William Ruto thondekete mũraikia mbia ikagwa mũhuko wa gwake mũciĩ no mũtikarigitwo nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe ekĩte andũ aitũ ithuĩ tũta andũ akĩrĩma andũ twendagĩra bũrũri ũyũ wega andũ twendete maendeleo gũtirĩ hĩndĩ tũkarĩanĩra metha ĩmwe na William Ruto wathani-inĩ tũtigetĩkĩra ũguo ona angĩciria gũgĩũka Gachagua agagĩthiĩ ika Gachagua agathie rĩo wike na tũrĩ haha kũraga na mũheshimiwa rĩ na mũndũ ũkĩge nĩ ta Aden Duale nĩ tũronire akĩaria kĩra Justin Mũturi resign
ati nĩ ũndũ nĩ aratetia thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ abduction na no nyende hutĩrĩrie nginya haha ciana ici cia mũrorongo anake a mũrorongo aya matuĩkaga manyitirwo nĩ borithi tondũ mwakĩgĩrirwo nyũmba na atĩ acio mamanyitire monekire nĩ thigari no magĩcoka makĩonekana mĩĩrĩ yao yonekanire